Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa tarĩki 5 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2024 na nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũ nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana na no tũragĩtanya atĩ President William Ruto nĩ egũkorwo akĩarĩria bũrũri ihinda oro rĩothe kumanagia na rĩu nĩguo akĩmenyithie bũrũri-inĩ atĩa maũndũ makĩhana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri na tũrĩ na Nyambura wa Mocha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Reke twambe tũmũrĩke riboti ingĩ tũgĩetagĩra ndũmĩrĩri ya President. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya ũheani wa ndawa cia mĩnyoo kũrĩ arutwo milioni 6 a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na nginyagia mĩaka 4. Harĩ kambĩini ĩno ĩrĩa ĩkũrugũrio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arutani 28,000 kuma mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma thekondarĩ nĩ mathomithĩtio njĩra cia kũheana ndawa ici kũrĩ arutwo hamwe na kũng'ethanĩra na mogwati mangĩyumĩria. Tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Wainaina wa Keria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũrio gwa kambĩini ya ũheani wa ndawa cia mĩnyoo kũrĩ arutwo a mathukuru, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ya gĩthomo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mathukuru-inĩ Stephen Karĩti, augĩte kambĩini ĩno maratanya gũkinyĩra makĩria arutwo milioni 6 a gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2 na mĩaka 14. And we are targeting those ones who are quite affected with a high burden, the 6 million pupils. By the time we do this drive between now and Monday, we do hope that we'll have reached, and we are on course to reach the target of 6 million pupils going forward. Karĩti augĩte nĩ marĩkĩtie gũthomithia arutani 48,000 a mathukuru ma sekondari na ma mũthingi njĩra cia kũheana ndawa ici kũrĩ arutwo na kũng'ethana na mogwati marĩa mangĩyumĩria. Worms usually affect the nutritional status of our children. Worms usually impair the concentration and the cognitive performance of our children. Worms also are not only a burden to the children themselves, but also it is an issue of hygiene. The child has a lot of trust on the teacher, and therefore a teacher that has been trained and has been given the abilities to treat, then can treat well because the child knows the teacher, and then we are going to gain more by use of our teachers. Ongereire atĩ mĩnyoo kũrĩ arutwo nĩ ikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩa 35 harĩ 100 rĩu magĩtanya gũikũrũkia nginya gĩcunjĩ-inĩ kĩa 1 harĩ 100. I'm happy as a nation we have made a lot of progress. We have been able to move from a prevalence of over 30% now to just 5%. Lakini it is important that I specify that this 5% is not uniform, and you may find there are some counties or some populations that are heavily burdened by these ones with quite high prevalence. Stephen Baroko niwe mũrũgamĩrĩri wa mathomo ma mũthingi ministry-inĩ ya gĩthomo, akiuga marongoreirie kũnina mĩnyoo kũrĩ arutwo nĩguo kũhukia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria arutwo kwaga gũthiĩ mathukuru. All our children in school are going to be treated, and we want to use the school also as an avenue where we will reach the community and treat the children within that age of 2 to 14 so that we eliminate these worms totally. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Keria. Na tukimuleka riboti ĩngĩ nĩ atĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru na ũheani wa certificate nĩruo Kenya National Qualification Authority nĩ rũrugũrĩtie mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ũmwe wa maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũtanyĩtwo gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhũrana na certificate cia maigĩrĩra gũgĩkwĩrwo atĩ magana ma aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari megwatĩire mawĩra makĩhũthĩra certificate ici. Ona kũhana ũguo nĩguo gũkinyanĩria mĩtaratara ĩno, rũhonge rũrũ nĩ rũrabatara ciringi bilioni 1.9 mbeca iria itanyĩtwo gũcokanĩrĩrio kuma kũrĩ thirikari na anyiti itemi matiganĩte. The strategic plan being launched today marks a pivotal moment for our nation, charting a course towards enhancing the quality and relevance of qualifications.
these strategic pillars enhanced here from a meticulous analysis of gaps identified in previous plans, underlying the imperative of adapting the global shifts. Fourth, industrial revolution, demographics change, and the World Economic Report as well. These are data and artificial intelligence, care economy, green economy, engineering, among others. Collectively, these are set to yield 6.1 million new job opportunities in the coming years. With this reality, ladies and gentlemen, we must have a pragmatic and effective mechanism to support transitions to the new opportunities that lie ahead. While we pledge to implement the strategies and activities that are laid out in the plan, we are well aware that resources are paramount. And in this plan, our resource requirement, probably we are modest, is approximately 1.9 billion Kenya shillings, of course, going by what we have targeted to do. And of course, we've already looked at a number of strategies that we envisage to use to ensure that we are able to work with the resources that we shall be able to get. And we've said that these will be met through our own resource mobilization strategy that involves working closely with development partners, industry players, and other stakeholders to actualize the envisaged targets in the planned period. We acknowledge the effective implementation of the KNQF is better achieved through synergies, collaboration, and strategic partnerships. And as such, we shall continue to strengthen the multi-agency and multi-sectoral approach and foster strong relationships with our stakeholders. Mũigana wa ikundi 25 cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ithingatĩte thirikari kũrekereria andũ arĩa othe manyitĩtwo kana manyitĩtwo mĩgwate nĩ maabitha borithi nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere bũrũri-inĩ, na igũrũ rĩa ũguo ĩtĩkĩre mahĩtia ma ikuũ na nguraro iria cirahanĩkire kumana na mĩrũrũngano ĩyo. Ciĩgiĩ ndereti ĩrĩa president aharĩrĩirie gũtabania mĩaraho ya ũmũthĩ na mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mũtambo wa X, ikundi ici nĩ ithingatĩte president gwĩtĩkĩria Kenya othe kũnyita itemi ndereti-inĩ ĩyo handũ ha kũhingĩrĩria andũ amwe ta ũrĩa kũrerĩkana. Nĩtũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ya amwe arĩa makwaragia thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa ihoto cia kana ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ, na rĩu reke tumũrĩke riboti ĩngĩ haha. Mĩbango ĩtiganĩte ya kũharĩrĩria Thika gũtuĩka mũciĩ mũnene rĩu nĩ yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu nĩguo gũcokia riri wa rĩrĩa taũni yao ĩno kana taũni ĩno yoĩkaine ta gĩcigĩrĩra kĩa Iganda. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ acagũrĩte kamĩtĩ ya gũtwarithia mĩhang'o ĩyo na mbere taũni ya Thika ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka na tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere. Thabarĩ ya kwambatĩria taũni ya Thika nginyagia gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene rĩu nĩ inyitithĩtio thing'a thutha wa ndundu ya gũtereba mĩhang'o ĩno gũthukĩrwo ũigĩrĩrĩki wa ũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gĩa gũcokia riri wa taũni ĩno na ĩrĩa yoĩkaine na ũingĩ wa Iganda. Kwambatĩria taũni ĩno ikĩro kũratanywo kuongerera birioni 1 o mwaka harĩ kĩgĩna kĩrĩa Thika yamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene, mbeca iria irĩtũmĩkaga gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Kuma mũthenya wa Jumatatũ makorwo magĩũka gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa kũngĩ kamĩtĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ maheane mawoni mao namo macoke mekĩrwo riboti-inĩ ĩrĩa tũkũheo na mũndũ wĩna kĩũria agacokerio nĩgetha mamenye city nĩ kĩndũ kĩega gũkorwo Thika city mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo ũtua Thika mũciĩ mũnene tabarĩra itiganĩte nĩ itanyĩte gwakwo, hamwe nacio ta mbia wa maĩ, gũkinyanĩria ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kũgacĩrithia wonjoria hamwe na maũndũ mangĩ. Aigithia othe a Thika nĩ twetĩkanĩria na mũrũgamo ũmwe atĩ ihinda rĩa Thika gũtuĩka city nĩ ikinyu nĩ ũndũ wa kũrehithia aigithia na biacara kuonjorithia na kwaramia mĩhaka.
Hamwe na maundu mangĩ Thika nĩ ĩratanywo kũgunĩka na tabarĩra ya birioni 5.7 ya ũtambia wa maĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Thiwasco o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa njĩra cia kũgererwo nĩ athii a magũrũ. All through nĩ tũrĩkoragwo na traders aingĩ mũno na biacara citũ nĩ cigũka wega. Tondũ for one nĩ ũrakora rĩu tarĩngĩ mathaa nĩ maratũhĩngĩca no twĩ city nĩ ũgũkora munene witũ Mr. Governor wa Matangi nĩ agũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa na atu encourage na way ya kurera ciana citũ na njĩra nyingĩ na employment bado. Matukũ-inĩ megũka Thika oho nĩ ĩtanyĩtwo kũigĩra na kĩharo kĩa ndege mũgũnda-inĩ wa Del Monte, ceceni cia ũkinyanĩria, reri ya kĩrĩu na kwambatĩrio gwa ikĩro cia mathukuru na thibitarĩ. Tũrona maũndũ mawĩra makĩingĩha ma ciana citũ ici genzi ciraumĩra barabara gũkũ Thika gwatuĩka city nĩ mekuona mawĩra toguo tũrerwo nĩ tondũ corruption nĩ nyihĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi angĩ, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteng'erio, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCAs a Kiambu arĩa mehothete kũhetũkia mbeca cia tabarĩra itiganĩte cia kũguna Thika. As elected members of County Assembly from Thika Town, we want to be part of history and record that Thika has become a city in our tenure. It's ratified by Senate, then it goes to the President where he signs the charter. So God willing, at the pace which we are moving with this very able technical team, we may have a city. In fact, by next year, by mid of next year, God willing. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Aikari a kuma itora rĩa Kakuzi rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũtiganĩrio nĩ wabici ya mũmbunge harĩ tabarĩra cia ũkũria ta waki wa barabara na ũtambia wa thitima na maĩ matongoretio nĩ James Githinji. Rĩu aikari aya nĩ mendekithĩtie gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩgayanio maita merĩ kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtiganĩirio gũkĩringithanio na matũra mangĩ marĩa marĩ mwena wa Gatanga. Oho nĩ matetetie gavana wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata makiuga erĩga kuonwo itora rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga kura ĩndĩ ndaigana gũcoka thutha ũcio. Nĩo maita merĩ. No nginya tarĩu rĩ gũkũ ũrĩ mĩonere ya mbeca ĩthĩ tondũ gũtirĩ mawĩra kambuni-inĩ ĩno heno mwĩtaga Kakuzi PLC twandĩkaga ithuĩ tũtirĩ kĩndũ. Koguo nginya rĩu maita maingĩ no tũthire magũrũ. Nginya andũ aitũ rĩrĩa marwara ciana citũ na atumia aitũ no mathire magũrũ. Kuma rĩrĩa twarikire gũthurana na niĩ ndĩna mĩaka 80 ambunge arĩa tũthuraga matirĩ makinya gũkũ. Twamathura maikaraga na kũu na matirĩ makinya gũkũ. Barabara gũtũthondekera barabara gũtũthondekera ũrĩa tũgũikara gũtirĩ. No mathondeka maũndũ mao. Nĩ ũndũ wa mbere korwo ena bata na andũ a Gatanga ya Kĩanda nĩ angĩambire gũka kũnyitana na andũ a Kinyangi location ĩrĩa ĩna mathĩna mothe tondũ thĩinĩ wa Gatanga gũtirĩ kũndũ kũngĩ gwĩthina ta Kinyangi location. Na kwaga nginya barabara ciana citũ ithiaga kilomita 5 gũthiĩ kũrĩa irathiĩ thukuru. Thibitarĩ akorwo nĩ thibitarĩ Kinyangi kũrĩa health center na gũtirĩ barabara ingĩgererio arwaru tondũ nginya Kakuzi nĩ ahingire barabara. Kĩrĩa tuonete thĩna mũingĩ mũno gũkũ nĩ ũkorwo gũtina barabara gũtirĩ nginya ũndũ mũndũ angĩteithĩka gũtirĩ nginya thitima na ciana citũ thomaga na nduma mũno nĩ matwĩragira thitima magatwĩrĩra maĩ matigana gũthiĩ gũtwĩkĩra maũndũ macio mothe. Rĩu tũrĩ arakaru mũno tũrĩ andũ ikari a gũkũ tukauga angĩkorwo ndarĩ matũ nĩ wĩra wake eherere wĩra ũheo anake kana heo andũ mekũhota wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio. Tondũ nĩ mabarabara nĩ ithuĩ twĩthikagĩra na iciko na atumia na arũme tukanyitana na nginya ciana tugakorwo nĩ tũrerutĩra maĩ tũtirĩ thitima ikũrĩa taũni-inĩ gũkũ gwitũ macinani tũtirĩ nĩguo. Yes, koguo ithuĩ tũtirona ũteithio no mwatũteithĩtie kuma rĩrĩa cagũri. Directors erũ arĩa marathurirwo nĩ meranĩire gũtungatĩra arĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mongerera magetha mao ma cai na ihinda-inĩ ro rĩu mongerere mbeca mĩhuko-inĩ yao. Akĩaria thutha wa gũthurwo hatarĩ ũng'ethanĩri rita rĩa kerĩ, director wa itinga rĩa Theta David Muni wa Icoho augĩte nĩ akũrutithania wĩra na thirikari o ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere. Tumeweka stima ambao iko ya bei nafuu na kuhakikisha kwamba tumepanua soko zetu kimataifa. Kwa hivyo tunaendelea mbele, tunashirikiana na serikali hata upande wa export, mambo ya promotion na TBK ambao ndio wamepewa hiyo kazi.
Wakurugenzi wote, our ambassadors across the world wamekuwa mandated by the president kwamba lazima wauze majani yetu. Sisi kama KTDA kule tunashikilia reforms tukienda mbele. Tutakuwa na management agreement ambayo itakuwa inakuja mwezi wa 8 tarehe 1. Na kuna documents zetu tunaendelea kutengeneza kuhakikisha kwamba hizo factories zimesimamia katika ufanyikazi, katika mambo ya ununuzi wa bidhaa zetu pale factory, na katika mambo ya financial reforms ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba factory zetu zimesimama vizuri na pesa isiweze kufikia wakulima. Na tunaomba hata wale madirector walichaguliwa wasidi wamrudishe hiyo kazi yake, manake alikuwa amefanya kazi. Na hata hii matunda ya shilingi 25 ni kazi ya huyu, sio ya yule alikuja juzi. Hata ukiniangalia hivyo mpaka nywele mpaka mguu niko sawa sasa, kwa sababu naona shilingi 25. Makiria ma arutani 20 kuma university-inĩ citiganĩte nĩ marĩkĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia kothi itiganĩte rungu rwa gĩkundi kĩa Africa Development Center ADC. Ihinda kana hĩndĩ ya mathomo maya arutani aya nĩ maragĩire na mweke wa kuongerera gĩkĩro kĩa mathomo marĩa mathomithagia arutwo o ũndũ ũmwe na mathomo megemainie na kothi iria maheanaga. So we've arranged for a tour. Then after that, we research team. Let's give him a round of applause. So today we're graduating our second cohort of the faculty skilling program. We had 24 lecturers from 9 universities across Kenya. And today was just signifying the 3 months that they've gone through the program. Some of the new things we integrated was teaching with AI. So what are some of the tools that we have within Microsoft, and also training that they can start to incorporate as part of their curriculum. We basically learned what the industry is looking for. And one of the things that I picked very quickly was that possibly we are not preparing our students enough for the current industry market. So indeed it was actually a time for me to have a reflection to see, okay, so if this is what the industry is looking for, now how do I need to prepare the student for that industry? And so that was basically for me, and I have learned quite a lot. AI is a game changer in both dimensions, positive and equally areas, not the word negative, but in areas we need to be careful in how we're using it. So positive in terms of enhancing creative thinking for our students, such that they can be able to have an idea and engage or interact with AI to be able to broaden those ideas they have and build onto them. Aigithia na onjoria sekta-inĩ ya mĩkawa na ũgendi nĩ maugĩte sekta ĩno nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio makĩaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Onjoria aya moigĩte namba nene ya agendi kuma nja wa bũrũri mathiĩte na mbere na gũkanja thabarĩ ciao rĩu, makĩnyĩrĩria bata wa thayũ na kwaranĩria akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra agendi kuma bũrũri-inĩ wa Denmark. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia mũkawa-inĩ wa Kentwood Cabins mwena wa Naivasha Job Gatheru augĩte sekta ĩno ĩrakoretwo yambĩrĩria kwĩyũkĩrĩria na namba ya agendi nĩ yambĩtie kwambatĩra. Only about the protest on the way here. I actually didn't know before I left. So yes, I gotta be honest, I was a bit nervous about it, but luckily the guys I've been with has been very good at calm down and sit, very good explaining what's the protest about and why they're doing it, and it does make sense to me. It makes a lot of sense and put a lot of more calm to me. Pia tunaogopa kazi zetu, pia tunaogopa juu wageni wameanza kucancel bookings. So kama hatuna wageni hakuna kazi tunafanya. Sasa kazi zetu bado wakubwa wetu wanaweza tufuta kazi. It's exciting to learn about why they're protesting, and we've heard a lot about we're with ActionAid, so we're being told a lot about the Kenyan politics and stuff like that. So it feels like we've come at a good time in a way to see how people take action. Yeah. Tourism sector is doing very well because for quite some time
Kenya has experienced some dry spell, some dry season, and going by the change of weather, the green environment, it has given another touch for the tourists coming to Kenya, and we are finding a lot of inquiries regarding foreigners coming to Kenya so that they may have the experience. Rĩu mũingĩ na arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mehereirio haho na wagagu wa kũrĩhĩra magoti ma mĩgũnda ya freehold hamwe na wagagu wa gũtahwo mĩgũnda yao nĩ thirikari maremwo nĩ kũrĩha. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kweheria na gũteanĩria watho ũrĩa ũrarĩhagia mĩgũnda ya freehold magoti. Kiambu mundu wina mugunda ndukaigue kihona hanini mugunda wa freehold gutiri handu na uririhagia igoti. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akimenereria wabici ya migunda ni kuoya kanya ka watho uyu gwika ungumania, augite riu muingi uri na kanya ka gutheremia migunda yao na makiria mwena-ini wa urimi kuona aingi ao ni arimi. Wabici rathendetie muno makiria ni ya migunda tondu ndirathiaga ngaigua andu no kuraramika mararamika ni marakora makanjoria gavana ndetio 500,000 ati nigetha ngarurio mugunda ngoria niki ngeroe tondu ngoretwo ndihe milioni 1 no ndikarihe milioni heane 500,000 riu nikio ndiraninire horo ucio wothe riu gutire mundu uri kuhenagia wira waku ni guthie wanengera na taito guo ukonio na kompyuta marihi makuria mahiana ni twanyita andu aitu. Aritia u hindi ya kuheana basari mbembe cia kuhanda hamwe na bataraitha itura-ini ria Ngeca kuria makiria ma andu 4,000 magunikite. Mumenyerere murihe migunda yanyu uria gwenda guthie gwaka broti na mundu wa kuigira na tukurwe na tuguku hatiri kindu urariha. Muingi na atongoria magitugiria mubango wa uheani wa mbembe na bataraitha uria ukoretwo ugithii na mbere makiuga ni monete umithio. Nire gutuma tugie na wadandũku mukiru thiini wa urimi ni tondu na andu matangirahotire gukombora migunda riu ni marikombораga migunda na ni mekuhota kuhanda irio koguo ni tukuona ihinda ritari kuraihu ni tukuona irio nyingi muno thiini wa kaunti itu ya Kiambu na tondu kaunti itu ni urimi andu aingi no tuge ni makoretwo makirima na gikiro kia iguru muno tondu na mbembe iria marahanda ni mbembe iria thuthurie na igakorwo itiri na mirimu. Bataraitha iria turaheo ni bataraitha ituteithĩtie muno nigetha yongerere magetha thiini wa migunda itu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna. Aikari a kaunti ya Murang'a nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera mũnini wa president Rigathi Gachagua kumana na njũkanĩrĩro ĩrĩa atũngĩtio nĩ aikari a gĩtarũ kĩa North Eastern na gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa mĩario yake ĩgiĩ mũtongoria wa rũhonge rwa Gacerũ Nurdin Haji akĩmũcukĩra kũgonderera gũkinyanĩria riboti cia Gacerũ ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Keno nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari a Murang'a magomanĩte na kũrekereria ndũmĩrĩri ciao cia gũtetera mũnini wa president Rigathi Gachagua. Ndiranirwo kana ni minister ndironire ambunge kuma Mombatha ndironire ambunge kuma North Eastern manyitana tureyuria atiriri anga riu acio ti ukabira anga riu acio ti ukabira riu wi hau na ti ugicagi na ambunge a Mount Kenya ndamwira mahaki ya Ngai o maitu wa mbui inyu mukaririra kioro hario na ya president na deputy itanyitana bururi nduri handu guthie kindu gia keri deputy president atuika ni aria atuika ni ukabira na aria angi maria magatuika ti ukabira undu ucio niguo uratugia ithui tondu atongoria itu aguku kirima ni makirire ndiika ni gwitigira ndiika ni guthima thire kana ni atwathurire ndiika ni iguoya no makirwo no magagitukora guthii kuru turathi no magatukorwo guku na nithio magakora 2027 koguo kuria gwathire ni ati president ni athondekire urata na andu aria mari opposition magiuka makinyitana
na riria Rigathi wa Gachagua aronire Raila wa Odinga nio ka thirikari-ini na Raila wa Odinga nio watumire Uhuru wa Kenyatta akarumwo riria Rigathi wa Gachagua araugire Uhuru ni mwana witu hau nio haro yake eroka gutire mundu wonire Ruto agithitangwo ni mundu ona mahitanitie na Uhuru koguo ni tutige kuhurirwo mwana witu na twauga o ringi we have given them 20. Na riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a niyo gutwikirira gaturumu mohoro gitauta uria tuguguthagathagiire miaraho ya umuthi na no tugwithie na mbere na kurumanira na maundu mangi maria maragithie na mbere makihanikaga hamwe namo ari ni ndumiriri ya President William Ruto iria igukorwo igukinyira ihinda oro riothe kuma riu na mbica icio ramukira imwe kwa imwe kuma kuria thingira-ini wa iregi-ini cia mehariria ma gukorwo president ni akuheana ndumiriri o ihinda oro riothe kumanagia na riu na thutha ucio ni gukorwo agitanywo ati ni kugia na mweke wa kwaraniria na Kenya a ikiro ngurani uhoro wigi uria bururi ubatie ni gugithie na mbere na muno kurumirira mirurungano iria ikoretwo kuo iria iragitongoragio ni gikundi kia Gen Z na miario yo kana mucemanio ucio wa president na Kenya gukorwo kihanika mutambo-ini wa X na Kenya ni makiuritio gukorwo makirumanirira na mutambo ucio ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tuma na Nyambura wa Wamoshari muthathauri na njira ciiko gĩa na mĩaraho mĩega.